Ihinda rĩa kĩndũ ta nuthu ithaa ũguo mbere ya Wanjeri arathĩtwo, aronekana arĩ mũcanjamũku akĩaranĩria na maabithaa a borithi, na gũkũ akĩmagaĩra nginya ndawa ya magego ĩrĩa ĩtĩkĩtio gũkorwo na hinya wa kũnyihia marũrũ ma rĩera rĩa kũruta maithori. Na haha ndangĩarĩ na rĩciria ona rĩmwe rĩa atĩ ndagĩka nini cigũka borithi aya nĩo marĩmũratha. Na thutha wa mũtitimũrano gatagatĩ ka rũrũngani na borithi kumĩra, maabithaa a borithi makĩambĩrĩria kũratha hatarĩ na kĩharĩro. Gũkũ narĩo rĩera rĩa maithori rĩgĩkunĩka taũni ya Naikuru, na Wanjeri hamwe na arunake makĩonekana makĩgeria kwĩgita matigekore makĩhĩngĩcana na borithi. No o hĩndĩ oro ĩyo Wanjeri agĩkora arĩ thĩ, gũkũ agĩkayanĩ ruo, nayo thakame ĩkĩnyũrũrũka kuma kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo. Na ũmũthĩ kwa rita rĩa mbere, Wanjeri nĩ atarĩirie marĩa eyoneire. Mbere ya hũrĩtwo rithathi nĩ twakoretwo twĩkĩrio tũkanista tũu twa tear gas. Na ti atĩ gũikĩrio ũguo randomly, nĩ handũ twarũgamĩte tũrĩ maabitha borithi, tũrĩ andĩki a mohoro na maabitha borithi a Kenya Prisons. Na nĩ ũndũ tweyũranĩirie nginya nĩkĩ gĩgũtũma ona makorwo magĩkĩria andũ wenzao kanista icio cia tear gas. Na tũgĩgĩtigana na ũndũ ũcio tondũ twagĩciragia no ũrĩa mũndũ agĩkorwo agĩka kĩũndũ atekũmenya. No ndiagĩkoragwo ngĩmenya atĩ ndagĩka nini thutha wa gũikio tear gas icio nĩ ngũkorwo ngĩrathwo rithathi inya na ithatũ cikĩregere mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki ũyũ wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM augĩte arona atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene tharĩkĩra ĩyo yabangĩtwo wega ĩmwerekeire, akĩhithũria atĩ kũrĩ na abithaa ũmwe wa borithi wa mũhete ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia tarĩki 27 mweri mũthiru, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ na abithaa borithi nĩ magĩkĩraga manyamũ macio mekĩraga na citakwate nyamũ ici cia mask, koguo nĩ hinya mũno gũkũmwa identify. No akĩnyona tũrĩ na andĩki a mohoro angĩ wenzangu, na agĩũka akĩnjora ta akĩnjĩra we nĩ ndakũmaka. Na kĩrĩa gĩatũmĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ na mũirĩtu ũrĩa tũrutaga wĩra nake wa K24 na camera person wakwa, nĩ twakoretwo twĩna mbica ciakoragwo cikĩmonania magĩthiĩ thĩiniĩ wa thoko ĩmwe gwĩkĩria andũ tear gas. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ngwĩciria nĩ wakorirwo ũkĩmarakaria, no niĩ ndiekaga ũguo ũmarakaria, nĩ wĩra wakwa ndarutaga. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, Wanjeri augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhahũrĩte bamĩrĩ yake, gũkũ nake agĩtigwo athingithĩte meciria make. Nĩ ruo rũnene, tondũ ti kĩndũ ndĩreragĩrĩra. Ndĩraremwo nĩ gũthiĩ thaa ici, ndingĩhota haha ndingĩhota kwĩruta. No ndeithirio nĩ arigiti thĩiniĩ wa thibitarĩ ũyũ, tondũ kũgũrũ gwakwa nĩ ta kũgandĩte kumana na rithathi rĩa ndahũrĩrwo. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ kĩkĩ, abitha ũcio wa borithi arĩ wĩra ta ũrĩa ndarĩ wĩra, nĩkĩ ndamwĩkire? Rĩtana rĩake rĩu nĩ kũrĩ kamanda wa borithi kaũntĩ-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi, atigĩrĩre abitha ũrĩa wamũrathire ndakũhithĩrĩrwo, na atĩ kĩhoto nĩ gĩkuonekana mũthia mũthia. Abitha ũcio wa borithi oerwo ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ, na ndigĩrĩrwo atĩ kĩhoto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra. Tondũ ndĩ mwana wa mũndũ, ndĩna aciari, ndaumire gwitũ mũciĩ njũke kaũntĩ ya Naikuru, no ti atĩ nyinoke ndĩkĩhoche. Ndoka kaũntĩ ya Naikuru kwĩmathĩra ũboco. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.